26 years ago we got Igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe makĩria ya andũ 4700 kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ya BBI ĩkĩrugũrio nyũmba-inĩ ya Bomas, mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte BBI nĩ mwana ũciarĩtwo thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũritũhanĩria ngoro na President Uhuru Kenyatta, makĩria nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. No rĩrĩa maugire mbara horoho, gĩikaro kĩa mathaa 19 nĩkĩo gĩaciarire ngeithi cia thayũ gatagatĩ kao na rĩu BBI. That's how we then invited some lawyers to come and put our views together. But we told them exactly what we thought was wrong with our society, what needed to be corrected. And we're not talking about 2022, we're talking about 2017 going backwards. How we can change this country, create a new narrative, and bring the country together. President Uhuru Kenyatta nĩ atũgĩirie mawoni marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno, akĩũria a Kenya kũnyitaga mbaru atongoria arĩa macagũrwo marĩ a rũrĩrĩ rwao kana matarĩ, nĩguo kũrehe ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩarĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria 9 cioyagĩrwo mawoni riboti ĩno ĩkĩharĩrio. Mimi ni Mkikuyu, lazima nimpigie Mkikuyu. Mimi ni Mkalenjin, ah, huyo ndio mtu yangu. Mimi ni Mjaluo, baba akisema tumesema. Hapana, hapana. Siku ambayo tutajua tumeshinda ni siku ambayo kama Raila anatafuta kiti aende Kiambu na apewe kura kabisa. Kama ni Ruto anatafuta kiti aende mpaka Siaya na apatiwe kura kwa sababu ya yale amesema. Mwena-inĩ wake, mũnini wa President William Ruto nĩ orĩtie atongoria matikae kũriganĩrwo na gũtua BBI njĩra ya gũtũgĩria wathani na ũgayani wa mahinya nĩguo megune, amu ĩrathugundagĩrwo mũkenya. We must be careful that we do not, this process is not hijacked by the political class and be made a subject of sharing positions or sharing power alone. It must address the divide, the huge divide between the haves and the have-nots. Nake minista wa maũndũ ma na nja wa Tanzania Palamagamba Kabudi nĩwe ũkinyithirie igongona rĩrĩ cũrĩrĩ, akĩũria akenya kũnyitana moko na gũtua itua atĩ bũrũri ũyũ ũgũterebwo nĩ wendo na ũrũmwe. Kujenga Kenya yenye umoja, Kenya yenye mshikamano, Kenya yenye undugu, Kenya inayotaka kuleta maendeleo, na mwachane na maradhi ya siasa za kikabila. Ah, shikaneni mikono na wote pamoja tuseme Kenya ni moja, Wakenya ni wamoja, kwa maendeleo ya Kenya na maendeleo ya Afrika Mashariki. Ukabila kwetu mwiko, tutaheshimiana. Kiretwo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa ũrĩa bũrũri wa Kenya ũgũterebwo, no gĩtingĩkinyanĩra angĩkorwo we ta mũkenya ndũkũnyita riboti ĩno moko-inĩ maku, wĩthomere, ũtaũkwo nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno, nĩgetha wendekithie mendekithia maku kana ũrie ciũria. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ Bomas gũkũ Nairobi, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.